Njĩtagwo George Wambugu kana Delight, mũciaro wa gũkũ Karau constituency, na thengiũ mũno andũ a for the state kũnjĩria nĩgetha twaranĩrie maũndũ ma maendeleo ma gũkũ gwitũ, mũno makĩria mahinda maya tũkoretwo twĩna siasa iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia by election, kana kamweke karĩa gatigirwo nĩ mũtigairĩ Mheshimiwa Kĩaraho. Na o ta ũguo mũiguĩte nĩ ma gũkũ campaign ikoretwo igũrũ mũno, na ikoretwo ĩ campaign ya mũno makĩria mĩng'ethanĩro maita merĩ, arĩa ta niĩ tũkoretwo twĩ mwena wa thirikari ũndũ akũrehe maendeleo, na maendeleo nĩ kuga kũrehera andũ aitũ thitima, maĩ, barabara njega, mũtũrĩre mwega ũrĩa twĩragĩra andũ kũringana na ũtongoria. Na kũrĩ angĩ o gũkũ gwitũ nao me mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro, arĩa marathiĩ magĩkocoaga thirikari makiugaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gwĩkwo marekwo nĩkĩ matekĩtwo tene, na mũno makĩria of course kaũndũ gagĩkwo ũkona nĩ marakahũra andũ mone gatarĩ kega. No niĩ hakwa ta mũciaro wa gũkũ, mũndũ ũtũrĩte gũkũ akarererwo gũkũ, mũndũ ũĩ ũhoro wa Karau thĩinĩ na nja, ta mũndũ ũcaragia ũtongoria, gaka kamweke nĩ ndĩronire kamweke kega mũno, tondũ kana kamwanya nĩ kareheire andũ aitũ maendeleo na njĩra ya igũrũ mũno. Tukona barabara ya kuma Kanyĩrĩrĩ gũthiĩ Kanjuĩrĩ, Ngũrika gũthiĩ Ithagani ĩhetwo contract nĩ thirikari, na ĩkaheo contractor na ĩkanjia kũmĩenja, na ngona ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, tondũ ũcio nĩguo ũtongoria twĩriragĩria wa gũkũria matũra. Tukona gũkũ mĩciĩ-inĩ thitima ikĩrehwo, na onaguo nĩ hĩndĩ ya campaign angĩkorwo nĩcio ciratũma cihiũhahiũhio, no wega tondũ na ithuĩ nĩ twahiũhahiũrio maendeleo maitũ nĩ matũkuhĩrĩria, tondũ thĩinĩ wa mĩciĩ 10 3 nĩ ĩkoragwo na thitima gũkũ Karau. Na mũno makĩria ningĩ tũkarora maĩ, andũ kũrĩ methemba na maĩ ma maria, kũrĩ mahũthagĩra maĩ ma ndemu, maĩ mena mĩrimũ mĩingĩ. Rĩu ningĩ tũkona ningĩ kamweke gaka nĩ karehete ũthii wa na mbere, barabara igathondekwo. Ici barabara kũrĩ ũcio njũru mũno, andũ magĩthiĩ thibitarĩ mathiĩ magĩtubatubagio, amwe mĩtoka yao kana nduthi itũra ithũkĩte ciĩna thĩna mũingĩ mũno wa repair nene mũno. Koguo niĩ nĩ ndĩrona atĩ mwena wa thirikari nĩ kwenda andũ aitũ a Karau mamenye no ũguo tũngĩteithĩkĩra, na ta mũtongoria njũĩ atĩ nĩguo tũhũragĩra ũtongoria nĩgetha tũthiĩ mwena ũcio wa thirikari, nĩgetha maendeleo monekane, nĩgetha maendeleo mahote gũcenjia mũtũrĩre witũ, na mũno makĩria nginya mũtũrĩre wa arĩa magoka mĩaka ĩgũka. Koguo thitima iria ciĩ gũkũ, maĩ marĩa marenjwo na ndobori, thibitarĩ ĩrathondekwo, stadium, university tũrathiĩ na mbere na gũthondeka, mau nĩ maũndũ meho ti makwĩrĩrwo, nĩ maronekana, na ndĩna ma andũ aitũ Karau metĩkĩra tũthiĩ thirikari, kana ũrĩa wĩna bendera ya thirikari nĩ mũcina. Ndĩna ma maũndũ maya mĩeri ĩngĩ 8 ĩtigarĩte, tondũ mĩeri 8 nĩwe ĩgũikarĩrwo gĩtĩ gĩkĩ, nĩ ũrĩa gũthurwo MP. Ndĩna ma mĩeri 8 kwĩ maũndũ maingĩ mũno matanakorwo mekwo kahinda gaka nĩgetha ithuĩ gĩũke rũciũ, no ona maũndũ maya nĩ magwĩkwo, tondũ thirikari nĩ ĩhotete na kwĩrutĩra gũtũteithia ithuĩ. Kĩrĩa mũrona thirikari ĩka maũndũ maya andũ nĩ marigwo marekwo nĩkĩ Karau na njĩra ĩno nene mũno, na tiguo mekirwo kũrĩa kũngĩ. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, tondũ ithuĩ tũkoretwo twĩkuo na thirikari tũkĩarĩrĩria maũndũ ma maendeleo ma gwitũ, twambire kuonia thirikari kũmĩtarĩria ũtigani witũ ithuĩ andũ a Karau na andũ arĩa angĩ me Mount Kenya ta Nyĩrĩ, Murang'a na Kiambu. Na nĩho twathire tũgĩka analysis na tũgĩikara thĩ na atongoria mũno makĩria Majority Kimani wa Ichung'wa, tũkĩmuonia tũkĩmũtarĩria maũndũ ma thĩinĩ mũno andũ hihi mataroraga, atĩ ithuĩ gũkũ gwitũ ta Karau kana Nyandarua harĩa arũma twĩna barabara 3000 cia rami iria ciĩkĩrĩtwo kuma hĩndĩ ya Uhuru, na icio nĩ ciĩkĩrĩtwo mwena wa Nyĩrĩ 3000, no woka gwitũ Nyandarua na nĩ maita merĩ ma Nyĩrĩ twĩkĩtwo kilomita ta 350. Ũkona andũ a mwena ũcio wa kĩrĩma nĩ makũrĩte mũno na njĩra nene mũno, kuma hĩndĩ ya Uhuru kana independence nginya kahinda gaka. Wathiĩ thibitarĩ, mena thibitarĩ ya Kĩbakĩ level, Othaya level 6,
kwä injiri ni level 6 level 5 na ingä ikaratina na ingä cia missionaries woka gwitu karau tiga nä ya ngothi andå mateithĩkaga thĩinĩ wa ya ngothi gũtirĩ ĩngĩ nĩ hĩndĩ tũraka thibitarĩ ya itanda 500 haha JM na thirikari nĩ ĩratũteithia na nĩ tũhete mirioni 900 nĩgetha thibitarĩ ĩyo ĩhote kũrũgama ĩgĩe na ICU HDU na itanda cia mwena wa atumia wa arũme tondũ gwa kahinda gaka no mũmenye atĩ karau thibitarĩ ĩrĩa ĩho itanda 40 peke yake itiganagĩra andũ na makomaga thĩ. Koguo kahinda gaka nĩ ngakĩra andũ maendeleo ma mũthemba ũyũ ma gũtũma andũ aitũ mateithĩke me bata na nĩ mega na nĩmo twĩriragĩria na nĩmo ũtongoria ũcaragia. Koguo ũtongoria mwega kana ũtongoria ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre witũ niĩ na andũ twagũkũ karau nĩ rĩrĩa maendeleo maroka kahinda gaka na nĩmo mathĩĩ na mbere na gũka na nĩ magũcenjia mũtũrĩre wa andũ aitũ. Kũrĩ kũndũ kũingĩ gũtarĩ thitima njĩra na gũkũ Nyandundo ũndũ wĩtagwo Marewa ũgakora mĩciĩ 300 400 ciĩkĩrwo thitima andũ acio matũraga na ngwatĩra na kũngĩ kũingĩ kũrĩ kũngĩ na gũkũ gwĩtagwo Karugutu kwĩna nĩtwork itimagĩte no tũrakinyia nĩ cigwĩkĩrwo. Koguo kũrĩ maũndũ matarĩ mararĩka kũrĩ kũndũ kũingĩ cia thitima ciĩkĩrĩtwo na nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrwo. Koguo andũ aitũ a karau nĩ kuga twetĩkĩra kũnyita thirikari mbaru ithuĩ nĩ ithuĩ tũrateithĩka ke twĩyende nĩ twĩringithanie na arĩa angĩ na ithuĩ tũhote gũkũria karau itũ ona ithuĩ tũhote kuona maendeleo ta ma mũthemba ũcio magĩtũkinyĩra na nĩtũmonete na maitho tũramaigua koguo nĩ mũthenya mwega mũno wa ũmũthĩ wa kwĩra andũ aitũ a karau atĩ tũgĩthiaga ithurano gũtua matua amwe ndamũthaitha ta mũndũ wa magĩtĩ gũkũ mũndũ ũĩ kĩrĩa gĩthiaga gũcario thirikari-inĩ na rĩu nĩkĩrehete nĩgĩkuhĩrĩirie mũtikareke mũberethi ũcio wa maendeleo ũtuĩke tũnyite candidate wa thirikari nĩwe mũcina ke tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa matigarĩte marĩkio nĩgetha hĩndĩ ĩyo mweri wa kanana 2027 matua marĩa magaituo magakorwo me hihi ma mĩthemba ĩngĩ tondũ kahinda gaka ti kahinda tũngiuga atĩ nĩ ga thirikari ĩracenjio ti thirikari ĩracenjio gaka nĩ kahinda ga kũhiũra ithenya ĩyo ndagweta na nĩ njũĩ tũgĩtua matua mega ithuĩ tũtikerira. Nĩ nyonaga rĩmwe andũ a gwitũ mũciĩ mami na baba nĩ manjĩraga nĩ meriraga mũno thitima gwake. Koguo rĩ kaba mwena ũrĩa ndĩrateithĩka ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ tondũ tũrĩ arĩmi tugaga kamagũra njoku na tondũ nĩyũkire njoku na yoka rĩ na indo citũ rĩ nĩoke tũkĩmũramũre andũ aitũ nĩgetha citũteithie. Koguo nĩ ndikĩona mahĩtia ma kũhurwo maithori ma gũkuĩrwo na kũreherwo maendeleo kuna thĩna na thĩna no nĩ njũĩ program cia thirikari imwe nĩ iraringana na maũndũ maya ndĩmwĩre manetio na hinya mũno manetio matũraga mabangĩrwo raini nĩ ma MP maingĩ mũno. Andũ a karau ke tuone faida tũrareherwo tũthiĩ kũrora mwena ũrĩa ũngĩ mũru wa kuga atĩ maroka kahinda gaka nĩkĩ ithuĩ ti Ngai ũratũmire mũndũ ahurũke ti kũrĩa gwitũ angĩkorwo thirikari yatũgwirĩre tha na nĩ mũmenye ũndũ ũngĩ to mũhaka thirikari ĩke maũndũ marĩa ĩrekire to nginya ĩke niĩ ndĩ na ma rĩrĩa twathiĩ tũkĩtaranĩria ũrĩa twĩ thutha arĩa me thirikari nĩ monire atĩ biũ nĩ tũra deserve gwĩka atĩa gũteithĩrĩrio ke ndĩmwĩre andũ mateithĩkĩte ti kuga atĩ mũndũ ndarĩ matress ti kuga mũndũ ndarĩ gas cylinder no ũngĩkĩreherwo njerũ rĩ ũreherwo muto mwerũ rĩ mahĩtia meha ndũhe kĩrĩa ũrareherwo no ũcũkĩre Ngai ngatho mũno makĩria kũrĩ mũndũ ndĩraigua auga atĩ ndarĩ ahũthĩra gas gwake mũciĩ gũkinya gas ũkũhingũra ciana ciake itinetĩkia maũndũ mamwe monagwo nĩ andũ inyuĩ mũtiũĩ mugaga atĩ mũikaraga Nairobi atĩ maũndũ mothe maikaraga andũ maikaraga mũciara ũguo macio matũũrĩre mũkore kũrĩ andũ maikaraga nduma-inĩ na ngwatĩra ekĩrwo thitima ũguo kana tarĩ kĩama he mũndũ ũratwĩrire gukawe okire gũkũ 1963 akuire tondũ wa thitima ithe agĩkua o mĩaka ena hau gathũĩ hanini agĩkua atarĩ thitima generation ya kerĩ wĩrĩ ya gatatũ ndarĩ thitima ciana ciake ithomete na rũtambi wenda kũnjĩra mwana ũyũ ũthomaga na rũtambi ona no ahote gũthoma na gĩthomo kĩega gĩthomo gĩgĩtũma hihi agĩe na bata wa gĩthomo na athome wega no rĩu na thitima agũchanji thimũ ahũthĩre kompyuta niĩ ndĩrona maũndũ maingĩ makĩhingũka ũgĩ wa ciana witũ ithuĩ tũkene tũhũre nguo citũ bathi twĩthambe mwĩrĩ na maĩ maingĩ gũkĩra ma tene koguo ithuĩ tondũ a karau ithuĩ tũtingĩũra maendeleo na hanini acio nĩ marĩra mararia na no hoye atĩ onao hĩndĩ yao rĩrĩkinya hihi ya gũteithio nĩ thirikari tondũ thirikari to nginya ĩrehe maendeleo hĩndĩ ya gĩkuo ĩngĩgeciria thiĩ kũrĩa kũngĩ ĩmekĩre maũndũ mao rĩ no ũndũ mwega onaguo nĩ magateithĩka onao no ithuĩ karau ke twĩyende ithuĩ twambe tũteithĩke.
hihi kuringana na ringi maumirira ma githurano kana mundu wa UDA hetuke hena taru kuria andu maiga mbere no taru transformer cia toro ko ni iragirwo hihi maendeleo mamwe marehetwo guku megucoka magirwo after githurano oro wa maendeleo kugirwo ni oro wa magigeria muno ni njuge ni siasa irahurwo ni aria me mung'ethaniro na ni oru muno kura siasa na muturire wa mundu uri ungi ni ndigitikira kura siasa na kugati ati nguhenia ati ndugathure thirikari tondu thitima yaku ni kagirwo ni ndindaigua thitima yagiritwo ndindaigua mai magiritwo ndindaigua bara ikunjitwo thibitari ndakwa ni andu 500 ina milioni 900 igakimomoro yothe kuo haria na university rako ona kuja university kamomoro kuo koguo iyo ni siasa ni propaganda ni twinithia na mbere nigetha mundu tondu siasa ni kwendithia kuri andu na mundu endithagiria na kiria hihi agiteithia andu acio kioneki kieha ndiona andu amwe kioneki kiao ni guthunia nyimbo cia ugikuyu na ingi cia mithemba na ngamaka muno andu aitu tumenyerere muno tuge guthura andu amwe tuinagira nyimbo ithie nyimbo tugira nyimbo tuinaga redio tukaina nyimbo kana kana kanitha ni tuthikiririe mugambo kana thauti ya nungi tuteithia matua maitu tutue kurikana na ati rucio ruitu nurukagagira ona aria mekuo maratuhura maracira thirikari imwe uguo maira maturute omekarire thirikari turaithie gucaria thirikari na kuria nja niki neno twinayo tutiambitu ino itu na tumuramure na niyo itu 2022 ni twamithurire ega neto kumia miaka 5 koguo ni ndirona bata wa kuhingiciko kana kuhingicwo tunona acio maratwira uguo o enye mishara yao mari ya thirikari nyonaga mundu angiona kwenda kiama arizainaga agathie agakoka guthurwo ni andu hindi ingi ucio niguo camba no uguo niguo mundu kwirumia kuga ndatua matua makwa ndehera ni ndehera liwe liwalo no ndugikara gitini ukiugaga ati we andu mutikamethua thirikari na we thirikari yo we niho ikarire ni urari andu itu akaro ndamuthaitha ndamuhoya kitukura thura andu ungi mundu wa DCP angikahotana hihi we ndumiriri yaku kuri andu akarau ni iriku magetikira ringi maumirira uria meguthii ni andu akarau ndamahoya mathie thirikari-ini ni ndikoragwo mahoera mundu ungi ndingĩmahoera ũndũ ũngĩ tondũ rĩrĩ nĩ ndamenya no marĩre na mandirie koguo ndigera kũmahoera na tondũ nĩ tũratua matua rĩ ningĩ ndarĩ kũmahoera matue matua marĩa mangĩmateithia na ndingĩra gwĩciria ũrĩa kũngĩthiĩ mwena ũcio ũngĩ tondũ ndiũĩ tondũ ndingĩra thitima kana maĩ kana indo ci gũkũ twanjie kuga atĩ hihi itiroka na ũrĩa iroka cithiĩte kahora koguo thirikari nĩ gũtũteithia na acceleration ya maendeleo no ithiĩ na mbere na gũikara ũguo ihuana ĩkaĩ mũtarĩ mũraigua twĩna nginya tũtarũ gũkũ na haha ĩtagwo gwa Kĩongo kwĩna ĩka 50 ya kĩndũ gĩtagwo demu ĩtagwo gwa Kĩongo dam ini mũramenya mĩaka ĩgũka kana mĩeri ĩgũka athũngũ marĩũkaga hau na tũtarũ magatiga ndora anake tũmarĩkwo mawĩra magathiũrũrũkio kũu magathiũrũrũkio demu-inĩ kũu makĩrorera thamaki na kĩna maĩ na nĩ kũndũ gũthaka mũno arabu gacagaca-inĩ ĩyo rĩ mũndũ akandĩkwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra kwĩna irio cikũrugwo kũu kwĩna mĩkawa ĩyo ĩtagwo tourism circuit gũthiĩ Oroboro Sat koguo maendeleo marĩa me gũkũ brother rĩ thirikari ngotha kũmakua ĩthiĩ namo tondũ rĩrĩ nĩ marĩa matahutĩka nĩ tangible maigĩrĩrwo maigĩrĩrwo koguo na thibitarĩ ĩraigĩrwo na igĩrĩrwo koguo gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩgĩkua ona mbere ndonire Kenya Power mauga atĩ transformer mamĩtũrie maintenance kana nĩ maintenance ĩrekwo gũtirĩ kĩndũ kĩrutĩtwo mbere na mũngĩra kũmenya makĩria mũciria wa Mũthende na nĩ akũmwĩra tondũ ndĩmwona ngĩtwo gũkarau gũtirĩ kĩndũ kĩ mbere gĩtathiĩ na mbere ona he bara atonire irekirwo njerũ kwĩ thitima ciĩkĩrĩtwo kũu kwao koguo maũndũ maingĩ ona nĩ mekĩirwo no hoye thirikari maũndũ maya ĩtware kũrĩa kũngĩ ona kuo nĩgetha andũ mateithĩke. Thank you.